Ũrĩa wĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ June 23 2023 ĩroiga crisis as treasury fails to release 30 billion county cash. Wagagu thĩinĩ wa counties thutha wa ministry ya kĩgĩna gũkorwo ĩkĩremwo gũkorwo ĩkĩrekereria ciringi birioni 30 kũrĩ counties. Ndeto ĩno ĩtambũrũkĩtio karatathi ga kana nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation na nĩho ndĩ. Ĩgĩtarĩria rũgano rũrũ ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kwĩna ndũgamano gatagatĩ ka thirikari cia kaunti ona ningĩ rũhonge rwa kĩgĩna rwa gũkũ bũrũri-inĩ rũrĩa rũremetwo gũkorwo rũgĩikia ciringi birioni 30 kũrĩ kaunti ici thĩinĩ wa mwaka wa thirikari ũrĩa ũrathirire June 30. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kwaga gũikio kwa mbeca icio kũrĩ counties nĩ ndeto na gatũrũ ka ũhoro ka mbeca gũkorwo itegũkinyĩra kaunti ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Watho ũrĩa ugĩte atĩ counties nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩamũkĩra mbeca ici gũgĩkinyĩria tarĩki 15 o mweri o mweri. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ gũgĩkinyĩria mũico wa mweri wa ĩtandatũ, rũhonge rwa kĩgĩna rwa bũrũri rwarekereirie birioni 334 na mirioni 590 harĩ iria ciabangĩtwo ciringi birioni 880, birioni 385. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ sorry ĩgĩtarĩria atĩ harĩ counties iria igũthĩtwo makĩria nĩ wagi wa mbeca ici nĩ hamwe na Nairobi, Nakuru, Turkana, Kakamega iria ciagĩte makĩria ma birioni. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ingĩ iria igũthĩtwo makĩria nĩ hamwe na kũrĩa mwena wa Kilifi, ona Mandera, Bungoma, ona kũrĩa mwena wa Kitui. Nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio na njĩra ndaihu makĩria karatathi kau ga kana. Tukĩrora maũndũ mangĩ na marĩa mekĩrĩirwo ũritũ ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation karatathi ga kerĩ na ga gatatũ nĩ ruo rwa bamĩrĩ igĩetha endwa ao arĩa magĩte. Ngathĩti ĩno ĩroiga matekũmenya kana me muoyo kana nĩ makuĩte. Mabamĩrĩ nyingĩ nĩ iragerera moruo maingĩ makĩria nĩ ũndũ wao arĩa magĩte. Ngathĩti ĩno ĩroiga arĩa manyitĩtwo mĩgwate gũtiramenyekana kana manyitĩtwo nĩ rũhonge rwa borithi kana ningĩ maragerera moko-inĩ ma andũ matoĩkaine. Mũtumia ũgwĩtwo Dailin Sabina na nĩ nyina wa Franklin Odwari ũrĩa kuma Julai 17 ndarĩ amenyeka kũrĩa arĩ. Rĩu nĩ mũtumia wĩna ruo rũingĩ makĩria na aroiga atĩ nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa waugire nĩ afisa wa borithi. Nĩ aroigire atĩ ona kũmũhũrĩra thimũ oiga arie na mwanake wake nĩerirwo mahabusu hawaruhusiwi kuwa na simu. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ mũndũ ũcio nĩ amwĩtirie 3000 iria arĩhire na thutha-inĩ ũcio kũratuĩka atĩ mũtumia ũyũ ndarĩ aigua kũrĩa mwanake wake athire. Ngathĩti ĩno ĩroiga sister ya mwanake ũyũ ũgwĩtwo Edith Nyangarisa nĩ aroiga atĩ Nyangarisa nĩ I mean Franklin nĩ amũhũrĩire thaa ĩmwe thinacara thaa ĩmwe tigĩtie ndagĩka 15 cia rũcinĩ na akiuga atĩ maũndũ mothe nĩ mega na arekererio nĩ agũkorwo akĩmwarĩria. Ngathĩti ĩno ĩroiga thutha-inĩ ũcio thimũ ya mũndũ ũgwĩtwo Franklin ndĩonekanire rĩngĩ kana no kũhora yahorire. Mũrata waku wĩ Emmanuel Inyenga nĩ aroiga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Franklin nĩ arekereirio nĩ borithi na kũringana nake aroiga atĩ nĩ athire nginya nduka ĩmwe ĩ kũrĩa mwena wa Kirinyaga Road harĩa athire gũcanji thimũ yake no rĩu nake Inyenga aroiga ndarĩ aigua kũrĩa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Franklin Odwari athire. Kũrĩa mwena wa Gatanga sub county ya Murang'a bamĩrĩ ĩngĩ nĩ ĩracaria mũirĩtu wao ũrĩa wagire. Bamĩrĩ ya Stephen Gĩtaũ na Ruth Nduta maroiga nĩ marehoka mũirĩtu wao nĩwe Purity Njeri ndarĩ ũgwati-inĩ na nĩ egũcoka mũciĩ. Purity agire Julai 11 Na nĩ rĩrĩa nyina athire Thika Technical Institute kũrĩa athomagĩra gũkorwo akĩrora ũrĩa mathomo make mahana, na rĩrĩa amũhũrĩire nĩ kũmũtinĩria amũtinĩirie thimũ, na kuma mũthenya ũcio thimũ yake ndĩrĩ yakio rĩngĩ. Ngathĩti ĩno no ĩratarĩria ũhoro wĩgiĩ Daniel Kabucho ũrĩa nake nĩ taxi driver ũrĩa kũratuĩka arĩ mũkawa-inĩ ũmwe ũrĩa ũkoragwo Kenyatta Highway kũrĩa mwena wa Thika, rĩrĩa mũndũ ũmwe okire akĩmwarĩria na nĩ kũronekana tarĩ gũcokanĩria macokanagĩria, na nĩguo ngari ĩngĩ yokire KDN 167Z rĩrĩa aragia na mũndũ ũcio na akĩguthũkĩrwo nĩ double cabin ĩngĩ ĩrĩa yathire nake. Nĩ maũndũ matambũrũkĩtio karatathi ga kerĩ na karatathi ga gatatũ. Ndĩkĩrĩrie na rũgano rũrĩa rwĩ karatathi ga gatandatũ, arĩa President William Ruto ũrĩa wĩna ihinda iritũ gũkorwo agĩũka na ũthiũ mwerũ wa cabinet secretaries, o rĩrĩa atindĩkĩtwo nĩ yuthi, kanitha ona ningĩ ikundi itarĩ cia gĩthirikari arehe mothiũ merũ thĩinĩ wa ndundu yake ya ministers. Nake speaker wa bunge kuga ona arĩa marabutĩtwo na marandĩkwo rĩngĩ wĩra no nginya magerere kũgerera kamĩtĩ cia bunge iria cia wandĩkani. Thaa ĩmwe tigĩtie ndagĩka 25, ke tũgarũrũkĩre ngathĩti ya The Standard. Na tukiingiraga ngathĩti-inĩ ya The Standard, karatathi-inĩ ka mbere ĩrauga is the moment of truth. Ngathĩti ĩno ĩgekĩrĩra mbica ya President William Ruto barabara ya kĩrĩu ya Expressway, na igathĩti rĩrĩ rĩgekĩrĩra na rĩgatambũrũkia na kũrĩa rĩrauga atĩ nũ ũrĩkorwo agĩbucia arĩ wa mbere. Ngathĩti ĩno ĩrekĩra na ĩkauga President William Ruto ũrĩa ũrakoretwo rĩu akiuga atĩ cigana nĩ cigana ũhoro wĩgĩmainie na mĩrũrũngano, na kũrĩa augĩte mbeũ njĩthĩ na arĩa rĩu kwa kahinda gaka marauga atĩ matikũgũagũa ũhoro wĩgĩmainie na mĩrũrũngano. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩgĩcokereria barabara, na kũrĩa marauga Tuesday ni Tuesday. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria na ĩkauga atĩ andũ aingĩ na arĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩkiumagara kana kuoha thabarĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ makĩhũthĩra kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA nĩ morĩtio nĩ Kenya Airport Authority makorwo makĩhũra roboti oro tene, kana ningĩ makorwo magĩgĩkinya airport oro tene nĩ ũndũ wa gũcererwo kwa ndege ciao. Ngathĩti ĩno ĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ maugĩte nĩ megũkorwo magĩkĩhinga bara itiganĩte thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nyairobi. Oro rĩrĩ kũrakĩorotwo atĩ NGOs nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikoretwo ikĩgunĩka kumana na kũhũrwo njeki ya kĩmbeca nĩ kambuni kana nĩ NGO ĩrĩa yorotetwo na njĩra nene ya Ford Foundation. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno karatathi-inĩ gaka ka mbere na karatathi-inĩ ga gatandatũ, ga kanana na karatathi-inĩ ga kenda. Imwe cia barabara iria itanyĩtwo gũkorwo irĩ kana iria ciĩkĩrĩtwo atĩ nĩ igũkorwo cirĩ ũgwati mũno makĩria nĩ Mlolongo Nairobi Expressway. Igathĩti rĩrĩ rĩgekĩrĩra Parliament Building, Nyayo Stadium, Uhuru Park, JKIA kũingĩrĩra na terminals, ona ningĩ City Cabanas, Outer Ring Road na North Airport Road. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ngathĩti ĩno no ĩratarĩria na ĩkauga atĩ counties 15 nĩ itanyĩte onacio gũkorwo ikĩigua makũmbĩ ma mbeũ njĩthĩ arĩa matanyĩte gũkorwo magĩkĩrũrũngana. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩirwo nĩ ĩgatambũrũkio karatathi-inĩ ga thĩiniĩ, na tũkumagara nginyagia karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno. Rũgano rũrĩa rũrekĩrĩrwo ngathĩti-inĩ ĩno nĩ ũhoro wĩgĩmainie na kwamũrwo kwa mũndũ ũgwĩtwo Dr. Deborah Baraza, na ũrĩa ũtanyĩtwo kũingĩra kũrĩa kwa ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Igathĩti rĩrĩ rĩrauga atĩ ona thengia ya rũhonge rwa KMPDU gũkorwo rĩkĩmũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya mũno, makauga na kuga atĩ nĩ itacũkia rĩega rĩa President William Ruto. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrekĩra na ĩkauga atĩ arĩ na kĩbarũa kĩritũ mũno makĩria, kuona atĩ arĩa matongoretie hau kabere na arĩa marakoretwo magĩkĩruta wĩra arĩa marĩ kuma mwaka wa 2013, mũndũ ũgwĩtwo James Wainaina Macharia, Cleopas Mailu na mũndũ ũgwĩtwo Cecily Kariuki oro ũndũ ũmwe na Mutahi wa Kagwe na Susan Komincha arĩa makoretwo matongoretie mbere yake, arĩ na kĩgeri kĩritũ mũno makĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ akinyanĩria kĩroto kĩa ndagĩtarĩ William Ruto ũhoro wĩgĩmainie na sekta ĩno ya ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũhoro wĩgĩmainie na kũgacĩrithia kandi njerũ cia ũrigitani kũrĩ kũrĩ Akenya, ona ningĩ kũ deal na issue ya interns, ona ningĩ ũhoro wĩgĩmainie na health human resource gũkorwo akĩmĩnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ndeto na kĩbarũa kĩritũ kũngĩkinyanĩra atĩ nĩ ahĩtũkio kana athũrimwo nĩ mbunge na akĩhĩtũkio gĩbarũa kĩrĩa gĩgũkorwo kĩrĩ mbere yake. Igathĩti rĩrĩ tũkumagara o nginyagia karatathi-inĩ ga kana, na twarũgama karatathi-inĩ ga kana nĩ ũhoro wĩgĩmainie na mbeũ njĩthĩ na arĩa matanyĩte gũkorwo magĩgĩcokereria barabara, na arĩa marauga atĩ harĩ na gĩtũmi kĩrĩkũ gĩa president kũingata ndundu yake ya maminista othe akĩmenyaga atĩ amwe ao nĩ akamacokia wĩra. Nyanake ici na iria cirauga atĩ gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩratũma magwe barabara-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwaga kũiganĩra na andũ arĩa marakorirwo magĩkĩamũrwo ikereka-inĩ rĩa mbere, na kũrĩa marauga ona ningĩ ũhoro wĩgĩmainie na kwĩrĩkana atĩ kĩharo kĩa Jomo Kenyatta International Airport nĩ gĩtanyĩte gũkorwo gĩkĩheo kana gĩkĩneo kambuni ĩmwe ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa India ĩkorwo ĩgĩkinya bara. Ngathĩti ĩno ĩkiuga atĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene marauga atĩ nĩ Occupy JKIA. Nĩ ndeto ĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ na karatathi-inĩ ga gatano gagĩkana gakana gagĩkagĩrĩra atĩ President William Ruto ona thengia wa kuonekana atĩ nĩ agũagũĩte maũndũ-inĩ maingĩ, nyanake ici citiraga o ũndũ ũngĩ wa kwĩgwatĩrĩria na kwĩnyitĩrĩra, na kũrĩa marauga atĩ nĩ marenda kĩndũ gĩgwĩtwo accountability na gĩtũmi matarĩrio gĩtũmi kĩa amwe a ma-CS arĩa mararĩ hau gũkorwo magĩgĩcokia, ona ningĩ makiuga atĩ ambassador wa bũrũri wa America akorwo akĩrikorwo. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio na tũkũhingĩra karatathi-inĩ ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno nĩ ũhoro wĩgĩmainie na mũgithi wa kĩrĩu na ũrĩa ũragĩtwo is a luxury coach, na ĩrĩa kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nyairobi gũthiĩ nginyagia kũrĩa mũciĩ mũnene wa Mambatha nĩ atĩ ũrĩkoragwo ũkĩrĩha ciringi 12,000 o gũthiĩ tu, noguo nĩ kuga thabarĩ ĩno gũthiĩ na gũcoka nĩ ciringi 24,000 kũringana na ngathĩti ĩno na ũrĩa ĩkĩrĩire ũhoro wĩgĩmainie na rumu ĩno ĩrĩa ĩna itĩ 20 na iria kũrakĩrĩkana atĩ nĩ ithondeketwo nginyagia kamweke ga keheri ga gũtambũrũkia magũrũ na njĩra ya gũkorwo atĩ nĩ ũgũthiĩ ũrĩ mũndũ wĩikarĩte wega. Nĩ ndeto ĩ karatathi-inĩ ka mũgwanja na mbica iria ikoretwo ikĩthiĩ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mũthenya wa ira wothe. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra rũgano rũrũ oro rĩrĩ naguo ũthũrimi wa nũ ũkũihũria ithenya rĩa Inspector General mũthenya wa ira nĩ ĩrakorirwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere, na kũrĩa amwe ma maabitha arĩa marĩ ngathĩ ya igũrũ marakorirwo magĩgĩthũrimwo. Karatathi-inĩ ka mũthia ka ngathĩti ĩno nĩ ũhoro wĩgĩmaine na nditimũrano cia Olympics na iria itanyĩte kwambĩrĩria thikũ 3 ciũkĩte, no ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra na ĩkauga nĩ arĩkũ maroretwo na njĩra nene gũkorwo makĩhota kuma na ngoga cia thahabu. Bũrũri wa Kenya wĩigĩte mwĩhoko waguo kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Faith Kipyegon, na ũrĩa ũrekora ũnyitĩrĩire rekondi ya thĩ ng'ima ya mahenya ma mita 1500, na nĩwe mũteng'eri ũrĩa ũroretwo na njĩra nene gũkorwo akĩrirũkia bendera ya bũrũri wa Kenya, ona kuona atĩ magerio-inĩ ma nditimũrano ona thengia wa kwĩrĩkana atĩ bũrũri wa kĩndũ gĩgwĩtwo Paris gũtirĩ na rĩera rĩega, nĩonanĩtie atĩ arĩ tayarĩ gũkorwo agĩtetera ona ningĩ kũrirũkia bendera ya bũrũri wa Kenya. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩno ĩikarĩte. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩ kwa Muoroto FM, ĩno nayo nĩ The Triple Alliance. Nĩ ngatho.